Ngatho nyingĩ cia mwanya niwe gwitikira gwithurira ceceni no ya Kameme TV tugakihoka ni ukirire thayo miaraho yaku irio wega haria hothe ukiri na uri na thayo haria hothe uri ngakunyita ugeni thiini wa tafarire no ya Ndurumeni maturaini tukimenya uria bururi uragithie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi ari thiku ya keeri ya Mirurungano wa ngwataniro ya Azimio tukimenya uria county iragithie na mbere kana kundu gutiganite na icigo itiganite cia bururi uyu uria iragithie na mbere tukiri na andiki itwa mohoro ari maricemba gutumenyithia uria guikaire na mwiroreri no ukorwo gitumenyithio nawe hari uri maundu maragithie na mbere na njira ihana atia ni kana gakiumia tariki ni 20 mweri ni wa gathano ningi kunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twambirire na county ya Mombatha tukimenya uria gukihana mathaa manini tu thutha wa mirurungano ya muthenya wa ira county-ini ngurani kuri arurungani na maabitha borithi marang'ethanagira na gucungiriria ikuo cia andu na guthukangia kana uthukangia wa indo riu arugamirirĩa gikundi gia gutetera ihoto cia mundu kia Haki Africa nikimenereirie maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na arurungani. Mwandiki witu kuma mwena wa Gicũa-ini Ndegwa wa Gathũngũ ari na ndeto eno tunyitanire nake Ndegwa wa Gathũngũ ugitutaririe hihi mateta ma gikundi giki gia gutetera ihoto cia mundu kia Haki Africa uria marakiuga. Kuma mwena wa Gicũa-ini na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na tugathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni guthie na mbere na gutugitira o undu umwe na gutuhe hinya wa kuhungura thiini wa county no tukiungania mohoro matiganite ni tukuririkana ati mirurungano ni rambiririe muthenya wa ira na muthenya wa umuthi ni muthenya wa keeri wa mirurungano iria yititio ni ngwataniro ya Azimio na mwena uyu wa Mombatha ni ati kahinda-ini gaka gutiri arurungani maroneka farafara-ini kana makionania dalili cia kumira farafara-ini ngurani no kahinda-ini gaka ni ngwenda tunyitanire na amwe a ateteri a ihoto cia mundu kuma kiungano kia Haki Africa kuria mathiete na mbere na kumenereria hinya uria urahuthika ni maafitha a borithi na asante sana. Ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wenu wa leo. Asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Khalid na ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Africa na tumeita kikao hiki cha leo ili kuweza kupaza sauti zetu kwa yale yanayojiri katika nchi yetu. Na sisi kama mashirika, jumuiya ya mashirika ya Pwani, tumesema kwamba kuna haja yetu sisi kuanza kuwasisitiza viongozi wetu kukubali kukaa chini na kuzungumza, kwa sababu vile nchi inavyoenda hivi sasa sio jambo ambalo tunataka kuona likiendelea. Sisi kama jumuiya ya mashirika ya Pwani tunasema kwamba hawa vinara wawili akiwemo Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga wanafaa walegeze misimamo yao mikali, wakubali kukaa chini, kwa sababu hii nchi ni kubwa kushinda wao wawili. Kwa hivyo tunataka pia haraka iwezekanavyo ule uhalifu unaoonekana hivi sasa, mali ikiharibiwa na mengineo, usimame haraka iwezekanavyo, na zile nguvu kupita kiasi zinazotumiwa na polisi pia ziweze kusitishwa. Wale ambao wameua wananchi wafunguliwe mashtaka na tuone kwamba hatua mwafaka zinachukuliwa kurudisha hii nchi katika mwelekeo wa sawa. Na pengine wito wako kwa wananchi na haswa vijana ni lipi? Wito wangu kwa wananchi haswa vijana ni kuambia kwamba tunatambua haki yenu ya kuweza kuandamana. Hiyo ni haki ambayo iko kwenye katiba, lakini hiyo haki lazima iweze kutekelezwa kwa njia ya amani. Sio sawa kushutumu na vile vile kuharibu mali, kupiga wengine. Hayo ni mambo ambayo hatufai kuona. Na kwa polisi pia ambao ni vijana vile vile tunataka kuambia ni makosa wao kutumia risasi na kutumia nguvu kupita kiasi. Hayo ni mambo hatutaki kuyaona katika nchi yetu. Asante sana. Acha tumsikize mwingine hapa. Nitaomba uanze na majina, na tunajua kwamba wakati wa maandamano akina mama na watoto huathirika zaidi. Pengine wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu mwanamke, pengine wito wako ni upi?
Kwa majina naitwa Salma Hemed na mimi nafanya na shirika la Haki Afrika. Kama wanawake ambao tuko katika sekta hii ya ukereketaji, tumeona kwamba waathiriwa wakuu ni wanawake katika haya mambo yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na tunaona pia vile vile ambao hivi sasa wameweza kupoteza maisha ni vijana, na wenye kuumizwa pia ni wanawake ambao wako katika hali tetesi ya kimaisha. Kwa hivyo kile ambacho tunachokiomba, ama wito wetu mkuu kwa haya masuala yanayoendelea, ni kwamba hawa viongozi wetu wawili wakae watafakari ya kwamba fahali wawili wanapopigana, zenye kuumia ni nyasi. Na nyasi hapa wenye kuathirika pakuu ni sisi kama wanawake. Wachuuzi barabarani wengi wao, asilimia kubwa sana ni wanawake. Na tunaona hivi sasa wanaathirika kwamba hawawezi kuendelea na biashara zao za kila siku na kukimu mahitaji yao na familia zao. Kwa hivyo hii hali haitufurahishi kabisa, na tunawaaji ama tunawasihi wananchi kwa jumla kwamba pia tuangalie kwamba tunapoleta vurugu, sisi wenyewe ndio wenye kuathirika. Hakuna nyumba ya mbunge ambayo inapurwa mawe, hakuna nyumba ya mbunge ama gari la mbunge ambalo linachomwa, isipokuwa ni mali yetu sisi walala hoi ambayo yanaharibiwa, ambao pia tunategemea ili kuendeleza katika maisha yetu. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acione ateteri aihoto cia mundu mweno wa gicwaini rungu rwa kiungano kia Haki Afrika magiteterithia kuga ati kugie na wiguano wa miario gatagati-ini ga thirikari na ngwataniro ya Azimio niguo hihi kuhorohia ndugamano iria ithiete na mbere na kuoneka ya kiuteti na guku kuria muingi thiini wa bururi wa Kenya mathie na mbere na kuhimbiria na kugacirithia thayo, kuona ati thayo noguo ungicungiria kugacira kwa biashara o hamwe na wonjoria guku bururi-ini. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri wewe ku studio. Ngatho nyingi muno makiria Ndegwa wa Gathungu hau unyitanire na murugamiriri munene wa gikundi gia gutetera ihoto cia mundu Haki Afrika Hussein Khalid ndumwe na Salma magiukira maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku. Riri mirurungano iragithie na mbere ya ngwataniro ya Azimio guku makihoya gukorwo na miario niguo gukihorohia ngahiha guku bururi-ini. Tugithi na mbere kaunti-ini ya Nyandarua, abunge kaunti-ini no ni mokireire mirurungano ya ngwataniro ya Azimio iria eigirire thiku ya keri muthenya wa umuthi, makiuga ndiri na kiguni o giothe kuri ya Kenya, indi no hathara ikoretwo igicungiriria riu ni moritie thirikari itikire kugitira indo na Kenya na njira ciothe riria rurungani mathingatitwo mateanie ritana riri na mahe thirikari ya President William Ruto ihinda niguo ahote guteithia kwarahura wonjoria. Mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawira akiri mweno uyu tukinyitanire nake. Francis, okorwo ni urakijigua ngunengererie mwaro uyu. Thengio muno Gathoni, ndirakwamukira wega imoko wa imoku maguku Nyandarua na kwa ihinda riri turi gicigo-ini kia Ndaragwa kaunti-ini ino. No togura gikiona thutha wakwa ni aikari magiukite gukorwo makiamukira tabarira ya ukuria ya mai ma demo, ni kuga ati guku Nyandarua no wira tu, na aha gatagati-ini ga turi na atongoria matiganite thiini wa kaunti-ini ya Nyandarua. Na kwa ihinda riri tukiri na MCA wa guku Kireita na ningi tukiri na MP wa guku Ndaragwa, aria tukorwo tukiaraniria nao matutaririe hihi Nyandarua kuhana atia, maandamano mahana atia, ni maramenda aikari a Nyandarua mekumoria ki, nigetha hihi tukorwo tukimenya maundu magikaritete. Mheshimiwa guku ni gwa Kameme, no ucoke ututaririe umuthi ndiragikiona ukire guku macinani gukorwo ukimake ni urakirutira andu aku wira. Mirurungano eno wita mubunge ni guteithia kweri? Mirurungano eno ndigiteithia tondu tariu ithu ni wira turaruta tukiuga uchumi withi, tutibatari kuga uchumi withi tugithie street-ini, ni tuke tuthondeke uria uchumi ukwagira, utari guthii uchumi, utari guthii guthukia uchumi uria already twethete. Ni turaigua uru muno na Ndaragwa gutiri na maandamano ona hanini, ithuĩ ni wira, na nikio turaigua uru andu makiandamana makiuga ati be mutu uthie thi, ithuĩ twi mugunda ni kurima turarima, tukurima mbembe ici tucoke twendie raithi andu aria angi mari kuria makiandamana. Ithuĩ tutikwandamana, turenda andu mathie mawira-ini, o turathie mawira-ini. Riu ni turate mbeca nyingi muno ni undu wa migomo ino, ni turate mabilioni ma wira ma mbeca, mundu acoke oige ati uchumi withi. Uchumi uguthondekwo nia uria president wa America augire, urore uria ungikira bururi turia bururi ungigwikira. Ni ikinyite ihinda ta riu na maratongoria migomo ino ni mabataire merwo ni Kenyans
mundu ta Odinga augire niwe warurire katiba ungirurira katiba ucoke wage kumirumirira niki. It's the high time na niturahoya Ngai muno mundu uyu ehere thiini wa ti akue. Niturahoya muno ehere politics ni cia Kenya. Riria kehera politics ni cia Kenya no rio bururi uyu ugathie na mbere. Nitucokete thutha muno ni undu wake, and the high time tuhoye Ngai muno aikare kando one bururi ugiakwo. Areke President William Samoei Ruto giko kire mararehete bururi-ini uyu oke thambie na mathie mana kuona mathie kuria kwao marute maira ta maturaruta matige guthie guthumbura andu. Ni andu aingi muno mamaboga na andu amaguthia ofici na ciana iguthia thukuru itarathie bururi gucoka na thutha nigetha moneke ni mabururi ma nanja maheo mbeca. Ciana icio ikuite andu acio makuite ndukamona mathiko-ini mao, ndukamona ginya magithomithia ciana cia andu acio makuite. Ni thoni na ni ihinda rikinyite Kenyans makodem urimu uyu wa Azimio. Na guku ndikwenda gukona mundu wikirite thufuria, reke tugekira tukoya thufuria tugathi kuruga nacio no tigwikira ciongo. Thengiũ makĩria mheshimiwa, we wĩta nyina wa ciana wĩta mũciari na andũ arĩa aingĩ marakorwo makĩhutio thĩna-inĩ ũyũ wa maandamano nĩ andũ anini, hihi ũgũikĩrĩtana rĩrĩkũ kũrĩ ciana kana makĩria a yuthi? Thengiũ mũno, twĩ haha nĩ tondũ wa gũcemania nĩ ũndũ wa maendeleo na ti ũndũ wa maandamano. Na wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ ta atumia na niĩ ndĩ ta mũciari ndĩna ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona ciana citũ nĩcio cirahũthĩka gũthi gwĩka maandamano, gũthi gũthũkia nyũmba ciene, gũthi kũbunjabunja indo na kũiya. Ngarakara mũno tondũ nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo. Niĩ ndĩ ta mũtumia na tũnyitanĩire na atumia othe a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũrauga ciana citũ citikũhũthĩrwo rĩngĩ, nĩ twakinya mũico na maandamano marĩa tũrenda nĩ ciana citũ cithiĩ mũgũnda cirĩme nigetha kũgĩe na irio cia gũteithia bũrũri ũyũ witũ. Ũngĩcũthĩrĩria mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkire maandamano, no tũkire maandamano ma gũtheria ndemu nigetha andũ aya mone maĩ mahote kũrĩma. Ũngĩcũthĩrĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩna irio, aiko mũndũ nĩ endete bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, nĩ atũhe expertise ĩyo enayo mĩaka yake 80 kwaria wĩira wa ma tũtirĩ twamĩona. Nĩ tũrenda kũmĩona ũmũthĩ. Niĩ kuma hĩndĩ ndaciarirwo ndũire ngĩonaga Raila akĩandamana na harĩ kaũndũ kamwe auge atĩ nĩ twaka ndemu, ona ngĩkene njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ kuo rĩ, ndemu nĩ yekire atĩa? Nĩ yakirwo. Thuburia nĩ tũracokeirio tondũ nĩ iraruga ngima na ikaruga nyeni, ciana citũ cikagĩa hinya tũkahota gũcoka mũgũnda. Koguo niĩ no nyende kuga ayuthi na ciana citũ tafadhali tigai gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wĩendete ũrenda gũthũkia thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Rekei tũcoke mĩgũnda, tũcoke harĩa hena kawĩra tũrute wĩra nigetha tũgarũre economy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gathoni nĩ wagĩkĩigua acio nĩ atongoria Nyandarua magĩkiuga atĩ matikwenda ngahĩha na ngucanio na mĩrũrũngano thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũthũkia, no maragĩkĩenda mĩrũrũngano ya gũthiĩ gũthondeka bũrũri ta ũmũthĩ nĩ hĩndĩ tũrathondeka bũrũri nĩ ũndũ wa mahinda. Reke nyambe njokie mwarokũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩnjĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira korwe studio Gathoni. Aya kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kũrĩa atongoria amwe magĩkũmithĩtie mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawira. Tũkĩmenya hihi marĩa maragĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda nĩ thiĩte na mbere na ũthuthuria wĩgiĩ kũra gwa cukari ũrĩa mwĩkĩrĩre mũkana nĩ gũkorwo takinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ, kũrĩa ũmũthĩ macemanĩtie na rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA, ene kĩganda kĩa Vine Park ũndũ ũmwe na kambuni ya ũkui ya Galgamesh, othe arĩa makuruhanĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na kũra gwa cukari ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni ya Galgamesh nĩyo ĩraheana macokio mao mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Ocean flight to destroy. So at that point, ocean flight is not in the picture because you've already been given the mandate. Thereafter, you found that you can also apply for an alternative use of this. You applied and they were cleared by KEBS. Then they were left with the KRA.
They should be telling us KRA should change them straight to the point and picked another person who never followed the procedure that you had followed. I think that is where we should be, so that we don't go round. So that what I would now, connected to that, Chair, was there any instructions to this other company by Ocean Freight also to deal with the same commodity? Yeah, that is where now we should be using. Was there a cancellation of the initial instructions by Ocean Freight to you and giving another person to deal with the commodity? Because the other option of Ocean Freight was to reship back the consignment where it came from. They may have found that a bit inconveniencing or very expensive or whatever so they gave you. So you waiting for the instruction now from KRA to move on, you are informed that another person has been given the mandate to deal with the commodity. That is where we should, in my view, we should be beginning, so that we know who gave them instructions, and the goods already belong to Ocean Freight. Yeah, and on the court order which Madam Vice Chair was talking about, did you go for? Were you able to go for? It appears that they were breached. Did you go to court to say that these court orders were disobeyed subsequent to whatever happened? Thank you, Chair. Could you, Chair, allow him to elaborate that area, that grey area, on the matters stated by Honorable Geshimu, so that we can have a clarity at what point did you stop to be referring to KEBS, because the process was under and the instructions were given by KEBS right from the beginning. And let us know, was there a withdrawal of your appointment by your key appointment authority, who was Ocean Freight? Did he withdraw your appointment? Or tell us exactly, who is this person who appointed the second party without the consent of Ocean Freight? Because at this point, we are saying the goods belong to Ocean Freight because he was holding the goods on behalf of the main shipper. Are we together? So that's so that we can be able to know where did the customs and KRA came in to stop you from doing the mandate already you are consented to do. Thank you, Chair. KEBS, we had cleared with KEBS. So now we were waiting a letter from KRA and instruction from them to give us a letter saying that now you can go and clear the goods, which KRA did not do that. They didn't give us the letter. Instead, they chose another company to do the job. Because surely, at the point you are moving to Baburi, to seek the authority at that point to look for a space to condemn the commodity. Yes. Would you want to say that still KRA and custom had not released the goods to you? Sorry, you are answering actually my question, and I was so clear in how I was going. And the question was that you were given an appointment by KEBS to do this destruction, and you were in the right path. You started with verification process, and that verification, KRA themselves invited you because the cargo was in their warehouses. They invited you to come and do verification. After that, which was in 2020, after that, there was now the identification of Bamburi cement place as the destruction site, which KEBS and NEMA wrote to you, and you had no problem. And then in one of the letters you give, you actually show that you are writing to KRA, telling KRA that this particular
destruction site is too expensive. Meaning, KRA were informed that you are already appointed. Meaning, KEBS knew you are already appointed. Meaning, NEBA knew you are already appointed. Because they were dealing with you, knowing that you have the mandate to do destruction. So, this process stops. Macio nimo maragithie na mbere megie uthuthuria wa cukari thumu uria wakiurire na gucoka ukihuthirwo ni muingi ni thiini wa kamiti ya Senate kuria iragithie na mbere na gugithuthuria kura gwa cukari uyu kuria ruhonge rwa KRA rwikinyitie mbere ya kamiti no ndumwe na ene kiganda kia Vine Park na kambuni ya ukui ya Galgamesh ni tugukorwo tukihinyirio riboti ino ni mwandiki witu Mwaura wa Gunya uri thiini wa giikaro-ini kiu. Tugithie na mbere tuthie mwena wa Eldoret, aruti wira sekta-ini ya ukui tauni-ini ya Eldoret no hathara maratara kurumirira mirurungano iria irambiriirie muthi wa ira ya ngwataniro ya Azimio makiuga namba ya thi ni cokete thi na gikiro kinene riu ni moritie thirikari na mwena wa mung'ethaniro gwetha kihonia kia ndugamano iria koretwo kuo ningi niguo wonjoria ucokererie na njira njega. Tukinyitanire na mwandiki witu kuma mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu Duncan Wanga. Dan, tukinyitanire nawe hino korwo gitutariria mihango iragitwarithio na mbere na njira ihana atia umuthi ari thiku ya keri ya mirurungano ya ngwataniro ya Azimio. Ni wega muno ndi kaunti ino ya Uasin Gishu. Thiini wa kaunti ya Uasin Gishu gutie na mirurungano mawira ni marathie na mbere o ta kawaida. Ona gutuika haha urona ni haria ngari cia North Rift iria cikiumaga guku Eldoret guthie Nairobi cikoragwo ciri na andu makoragwo mari aingi muno na raini nene muno ikoragwo haha stage-ini ya North Rift. No kuma muthenya wa iyo gutiri andu makoretwo magiuka na aria marathie athiti aingi muno ni urakiona ndereba icio ni ndereba iria ci thiini wa stage ino ya North Rift marauga matikoretwo makiona athii na matikoretwo makiona mawira uguo aingi ao makirihagwo na trip iria kana uria makoretwo magithie Nairobi na gucoka na gukinya thaa ici aingi ao matikoretwo makiona mawira macio undu uria ukoretwo wikieha muno kurio na gukinya thaa ici marakira miena ino yiri ya thirikari na miena ino iratuma andu mathie mirurungano mahote kwaraniria niguo mawira mao mathie na mbere. Aya ni urona ni ndereba aria makoretwo magithie Nairobi na gukinya thaa ici matikoretwo makiona ginya kanya ga kuhota kwaraniria ginya na athii aria maroneka mataroka ona umwe na ndina uria urugamireire haha ahote gutwira uhoro uria urathie na mbere ukahanini uhote gutwira niki kirathie na mbere na niki gitumi kia inyui mwage wira ni undu wa murungano tondu nturamenya murungano uyu ndukiri guku Eldoret. Gitumi kia mururungano ri nduri uteithio uratuteithia nduri uteithio uratuteithia siwambia utwire murungano uyu ri utumite biashara cianyu yani utumite biashara cianyu cihane atia gukinya thaa ici murungano uyu wothe ri ndurateithia kindu tondu ithuĩ twita transport nitumirite muno ni ndu wa gukorwo nio tegemeo ritu na no ngihoya thirikari itige gukorwo na ngucanio tondu wira uyu mawira maria marugamite gutiri mundu ungitikira guthii na barabara kwina murungano wa kiria wa gutengerania na thirikari tondu ngiteithia riu twi haha ithuĩ twita kambuni twita andu a transport ya gukua andu a matatu twina thina muno tondu riu twi hau nginya insurance no irongerera no turariha tutoi kana tugathii kana turathii kanju no turariha tutorigu rucio mundu ucio ni arendwo arihe igoti neneka ya transport nigetha mweke atia tutwarane nao ni kire ingiuria thirikari ni tige mung'eng'ano metikire no njui thirikari ingira kunina maundu ni kunina
hage ngucania ya mĩario maũndũ akakorwo ũrĩa araria nao no wĩra mareka atĩa mararuta mũndũ ũcio nĩ ekũremwo gwĩka atĩa tondũ mathiĩ na mbere kwaria rĩ makĩhũhanagia rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩmenyeka ũraria ma kana ũraria mekwoneka tarĩ kũhũrana tũreka atĩa tũrahũrana ũguo na kanua wega Mũrũngano ũyũ wanjĩrĩria mũkoretwo mũbataire gũkorwo mũkĩkorwo kana ngari cigana ibataire gũkorwo cithiĩte gũkinya thaa ici gũtarĩ mũrũrũngano rĩ tondũ hĩndĩ ciothe wĩra uchumi wĩ thĩ rĩ thikũ ici uchumi wĩ thĩ ti ta mbere ũrĩa twarutaga wĩra nĩũkoretwo wĩrĩ thĩ ona gũtarĩ mĩrũrũngano na ngari ũrĩa ciathiaga mbere rĩ titiahota andũ aingĩ nĩ matahĩtwo ngari tondũ matirahotaga kũrĩha nĩ ũndũ wa uchumi na economy gũkorwo igũrũ makaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ magatahwo ngari rĩu ũrĩa twatũma ngari mbere titaguo rĩu thaa ikũ ici to mũthĩ nĩ ngari cigana ihotetwo gũkorwo igĩthiĩ kuma thaa kenda thaa iria mwanjagĩrĩria mawĩra manyu ithuĩ tũrutaga 24 hours na he ngari tũtũmaga ũtukũ itinathiĩ ciambidi cithiĩ ngari ta ithano ũguo na andũ acio nĩ maikarĩte gũkũ hakuhĩ thikũ ithatũ matarĩ mathiĩ wĩra arĩa angĩ Nairobi nĩ mathiĩte matarĩ gũthiĩ moka wĩra tondũ andũ nĩ maretigĩra gũthiĩ raia nĩ retigĩra gũthiĩ atigakore barabara nĩ mahiga na kĩrĩa kĩngĩ no ũndũ ũyũ ũngĩka mũraia ndarĩ hĩndĩ thirikari ĩretĩkĩra kũmũgitĩra tondũ korwo nĩ ĩramũgitĩra nĩ mangĩrĩ na cua nĩ megũthiĩ thabarĩ matarĩ na matati mũrũrũngano ũyũ nĩ ũrarehe thĩna mũno na nĩ ingĩhoya thirikari matige gwĩtĩkania kũgucania mũndũ ũrĩa ũrenda kũrũrũngana nĩ athiĩ no ũrĩa ũtarenda nĩ atige gũcokeria kĩ nĩ atige gũcokeria mũndũ ũrĩa ndeto nĩ akire na horere nĩgetha ndeto icio ciĩke atĩ mũndũ athiĩ na mbere kwaria ndirikana ta hĩndĩ ya Kibaki aeraga andũ wataũngĩa tu no wĩra wĩke atĩa no wĩra araruta kana rĩkũ ũngĩkorwo kwĩ thirikari nĩngĩhoya thirikari ĩtige kũinterfere na ndeto cia andũ arĩkũ cia andũ arĩa mararũngana tondũ thirikari rĩ nĩyo yagĩrĩire gũkira ĩkĩmenya nĩ wĩra ĩraruta akorwo nĩ action igeka itegũtinda kĩrati nĩ ngwĩkana nĩ mũkũnyona tondũ hau rĩ nĩ gĩthũri kĩreka atĩa kĩrahũthĩka nĩ wega mũno ũcio nĩ ũrũgamĩrĩire stage ĩno ya North Rift onoho ndereba nyingĩ cia nĩ maretigĩra kwaria tũtiamenya nĩkĩ no nĩ marakiuga matakwaria kamera-inĩ atĩ mena thĩna mũno tondũ makĩrĩ ona family iria ibataire kũrĩa ũguo ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga kũmũcokia studio. Thank you Duncan Owanga nĩ ũndũ wa gũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere ukiuma hau thitĩnji-inĩ ya taũni ya ũkui wa ngari taũni-inĩ ya Eldoret na nĩ gũkinyitanĩire na amwe a matereba arĩa marakiuga nĩ matũngĩtio hathara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno na gũkĩona ũmũthĩ mĩhang'o ya ũkui no ĩgĩthiĩte na mbere na gũtharario na njĩra nene tũgakĩhoka maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩcokereria oro wega reke twambe tũikĩrie oro hanini ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya hau nja gwaku gũikaire atĩa. Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Yes, I na wigĩrĩire stove-inĩ nĩ herete biũ kuma ndahĩa tondũ ona njikaraga ndikomaga ruo rũrĩa ngoragwo naruo nĩ rũingĩ biũ mathĩna biũ ruo biũ. Nĩ sawa ida aruga basi. Na wigĩrĩire stove-inĩ nĩ herete biũ kuma ndahĩa tondũ ona njikaraga ndikomaga ruo rũrĩa ngoragwo naruo nĩ rũingĩ biũ mathĩna biũ. Mathĩna biũ.
nĩ wĩtambũrĩte harĩ kũhũra nguo. Nĩ tũgacemania harĩa Ndũnyũ Ndagũrĩti, thabuni wa Ushindi nĩ marakũhe mweke wa kuonania mũhũrĩre waku wa nguo. Togũkorwo we nĩ ũkahotana ngerenwa ya Ushindi. Ushindi Eco Tops. Ushindi nĩ thabuni ũrutaga gĩko gĩothe nginya kĩrĩa kĩnyitu na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ushindi Eco Tops. We are back like we never left us Shakespeare, guy. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you do. Tugacokereria oro ringi thiini wa tabarira ya Ndurumeni matũra-inĩ na riu ndirenda tukorwo tugithie kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome arĩ igoti-inĩ rĩa Kiambu mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango wa kwandĩkithia macira kũrĩa andũ marĩhũthagĩra njĩra ya kĩrĩu ya e-filing. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere gũkinyanĩria magoti-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthĩria andũ thabarĩ na ngarama ya kwandĩkithia macira. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjikũ arĩ mwena ũyũ na nĩ tũkũnyitanĩra nake agĩtũmenyithia hihi kana mũbango ũyũ wa mĩtambo ya kĩrĩu kũhũthĩra kwandĩkithia macira kana nĩ ũkĩrugũrĩtio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Wanjikũ. Wanjikũ okorwo nĩ ũrakĩnjigua hihi no ũkorwo gĩtũmenyithia hihi marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũkĩrugũria mũbango wa kwandĩkithia macira nĩguo andũ makorwo makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu iria iragĩtwo e-filing kũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome agĩkinyĩtie thĩinĩ wa igoti rĩa Kiambu. Wanjikũ okorwo nĩ ũrakĩnjigua no gĩtũtarĩrie hihi mĩhang'o ĩno ĩragĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Wanjikũ okorwo nĩ ũrakĩnjigua nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrugũririe ciumia ithatũ hĩtũku kũrĩa arugũririe mũbango wa kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu kwĩyandĩkithia kũrĩa e-Citizen kũrĩa akĩrugũririe motungata 5,000 ma thirikari kũrĩa andũ matarĩcũngagĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya kana kũhũthĩra ngarama nyingĩ gũthiĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari, na nĩ akiugire gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ marehoka mibango yothe ya thirikari kana motungata mothe ma thirikari marikoragwo thĩinĩ wa mitambo ya kĩrĩu, na ũyũ nĩ ũmwe wa mitambo ĩyo kũrĩa mũcirithania Martha Koome agĩkinyĩtie thĩinĩ wa igoti rĩa Kiambu gũkĩrugũria mũbango wa gũkĩandĩkithia macira. Tunyitanĩre nake Wanjikũ okorwo nĩ ũrakĩnjigua mwaro-inĩ waku. Agwĩtarĩ ũndore. Thengio mũno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ igoti-inĩ inene rĩa Kiambu, na kũrĩa otoguo agĩkorwo kiuga mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome nĩ agĩkinyĩtie thĩinĩ wa igoti rĩrĩ kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria mũbango wa andũ gũkorwo makĩyandĩkithia kana makĩandĩkithia macira mao na njĩra cia kĩrĩu kana makĩhũthĩra nenda cia kĩrĩu, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a mawakiri gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu hihi matwĩre hihi no wambie na rĩtwa rĩaku kuhĩrĩria haha ũtwĩre mũbango ũyũ gũkorwo ũkĩruta wĩra atĩa.
kama rĩtwa njĩtagwo Beth Gathoni Mwangi. Mũbango ũyũ wa kũhingũra e-filing nĩ kũruta wĩra na thimũ kana kompyuta, koguo mawĩra mothe ma kũbaira cira na kũrora harĩa cira waku ũkinyĩte tũrĩroraga thĩinĩ wa mtandao-inĩ. Koguo gũtirĩ ona nĩ gũteithia mũno ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo na maũndũ maingĩ ma fairo kũra, kana ũgakora fairo yaku nĩ yorire kana document ciaku twarĩte igoti-inĩ itironeka, no wetwa mtandao-inĩ ũyũ document ciaku iria ciothe ũratũmĩra igoti-inĩ na cirĩkoragwo ho. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ makĩgathĩkĩtwo kana magĩkĩrĩtwo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ wakĩruta wĩra kũringana na ũrĩa ũgĩtanyĩtwo? Thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wa internet nĩgetha o kũndũ guothe gũkorwo kwĩna internet na kũrĩa guothe kwĩna magoti gũkorwo kwĩna internet, atĩ o mũndũ wothe o harĩa arĩ arĩhotaga kũbaira kesi yake kũringana harĩa arĩ. Korwo nĩ ta gũkũ Kiambu, ona Ruiru, Kiambu, Thika, o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ũkũbaira macira maku internet yaku. Ũguo nĩ kuga hihi mũndũ ndarĩbataraga gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ, kaũndũ kangĩhanĩka no thimũ yaku ũkuoya ũkandĩkithia cira kana kũrathiĩ atĩa? Thĩinĩ wa mtandao-inĩ ũyũ to nginya ũthiĩ igoti-inĩ personally, ona kũhingũrwo kwa mtandao ũyũ magoti matirĩtĩkagĩra ũgathiĩ gũtwara maratathi maku gũkũ. No ũkorirwo rĩngĩ ndũkĩrĩ na gadget icio cia gũkorwo ũkĩbaira thĩinĩ wa e-filing, na gadget icio nacio nĩ igũgĩkorwo ciabĩirĩtwo thĩinĩ wa judiciary kana magoti-inĩ, nĩgetha maratathi marĩa ũrenda gũtũmĩra kana cira ũrĩa ũrenda kũbaira nĩ ũrĩũkoraga thĩinĩ wa mtandao-inĩ. Koguo no ũngĩkorwo na mũndũ ũgũgũteithĩrĩria angĩkorwo ndũkũhota kũmenya ũhoro ũyũ, nĩ ũrĩhotaga kũmenya harĩa cira waku ũrĩ ũikarĩte thĩ. Na mwĩta wakiri nĩ tũgwagĩũka mũbango ũyũ wa andũ gũkorwo makĩandĩkithia macira mao thĩinĩ wa nenda cia kĩrĩu. Mawakiri inyuĩ mũrĩingagĩrĩra atĩa kũrĩ andũ arĩa hihi mũgĩkoragwo mũkĩrũgamĩrĩra na inyuĩ wĩra wanyu ũrĩrĩrutĩkaga atĩa? Wĩra witũ wĩho tondũ okorwo wĩna hinya wa kuoya wakiri nĩ ũrĩũkaga tũkabaira, tũrĩbairagĩra mawabici-inĩ maitũ tũgatũmĩra kompyuta citũ, koguo gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Angĩkorwo wĩna hinya wa gũka kuoya wakiri tũrĩgũteithagia kũbaira macira mtandao-inĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ kana moguni marĩkũ mangĩ megũka na mũbango ũyũ thengia wa gũkorwo atĩ niĩ nĩ ndĩhotaga kwandĩkithia cira wakwa ndĩrĩ o nyũmba kana ndĩrĩ o kũrĩa ndĩ? Wa mbere nĩ gũkorwo ĩrĩ cost effective, tondũ na nginya gũtirĩkoragwo na maũndũ maingĩ ma waragani corruption. Nĩ kũnyiha tondũ rĩu the records don't lie, the internet doesn't lie. Koguo ũrĩa wothe wekĩra igoti-inĩ ũkaũkora o ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya fairo yaku, ona ĩngĩũra fairo no ũkũhota gũthondeka fairo ĩngĩ gũtũmĩra maratathi marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mtandao. Koguo nĩ ũhoro mwega mũno na nĩ ũhoro ũrarehe waragania thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Nĩ wakĩiguĩra mau no mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiani na mahinda-inĩ ma rĩu, andũ marakiuga maũndũ mothe magĩkoretwo makĩhũthĩka kana maragĩũka kũgerera nenda cia kĩrĩu, na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere nĩ igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩa kũrugũria mũbango ũyũ ũrĩa ũrakũrĩkana ta e-filing, na hihi ndagĩka itarĩ kũraihu Martha Koome nĩ gũgĩkorwo akĩrugũria mũbango ũyũ, na hihi ũtuĩke wa kwambĩrĩria kũhũthĩka. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya na kũharĩria riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro marĩa maitũ mekũrũmĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria nyambe njokie mwaro kũrĩ we. Tho nyingĩ mũno makĩria Wanjikũ nĩ gũtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti rĩa Kiambu, kũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome agĩtanyĩtwo kũrugũria mũbango wa motungata ma thirikari ma kĩrĩu ma kwandĩkithia macira igoti-inĩ. Nĩ ũmwe wa motungata marĩa mũtongoria wa bũrũri arugũririe ciumia ithatũ hĩtũku, motungata 5,000 ma thirikari, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩ ũhinyĩrĩirio gũkorwo ũkĩhũthĩra motungata maya
ma e-Citizen kuria uria mukagira motungata ma thirikari kuhitukira mitambo ya kiriu. Ni agugithina mbere Wanjiku gukirumanirira na riboti iyo wona mucirithania munene akirikia gwikinyia kuu niguo agituhe mbica njega ya uria mihango ya uruguri uyu iri guthii na mbere. Kwa ihinda riri tuthi kaunti-ini ya Naikuru guko mirurungano igitanywo kuingira muthi wa kere icigo itiganite. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni atanyitwo muciini munene wa kaunti ya Naikuru mucemanio-ini wa kambuni ya marihi ma ukuru-ini CPF Pension Group. Gachagua ni atanyitwo kwaririria mirurungano na uthukangia wa indo uria urahanikire muthi wa ira. Mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki ari mwena uyu tunyitane nake wa Njeri hino ukoro gitutariria kana hihi munini wa mutongoria wa bururi ni arikitie gugikinyia na hihi kana mihango mwena uyu iragithie na mbere na njira ihana atia. Thengio muno Gathoni na reke ngorwo ngithondeka hau wa gukorwo kiuga tukiuma thiini wa mucemanio ucio wa CPF Pension Group no ni twagikorwo tukimenya ati munini wa mutongoria wa bururi ndai gukorwo agikinyia mwena ucio na ithu twagikorwo tugicoka mwena uyu wa Naikuru ya ithwiro igukorwo ukimenya maundu maragithia atia kuma muthenya wa ira ukiririkana muthenya wa ira itura riri kana mwena uyu wa Shabab kurari gutirari na biashara irathiaga na mbere no riu uria turagikorwo tukiona ni ati biashara na irathie na mbere hihi muhuri wa kwambisha no ikorwo kuonia ati maabitha a borithi mwena makiri cemba makietereire kuona kana kuri undu uragithi na mbere no undu uria ndagithi na mbere kuona ni ati biashara iria cirakiri hinge muthenya wa ira guku ni cianjitie kuhingurwo na andu magathikoro magithi na mbere na biashara ciao mundu ugwitwo Gathoni no hindi nturagikirwa ati na guku kianda kundu gwitagwo Roda imwe ni ciranjie na mbere na ukorwo cigikira mituki na tondu no thina muthenya wa ira kuu ni kuo mundu umwe arakorirwo akihurwo rithathi na gukua muthenya wa ira hihi reke tuko tukinyitana na amwe ahuri biashara mwena uyu hihi magitwira kana biashara ni igicokereirie kana hihi magwikorwo magithie na mbere. Labda utanikaribia ndugu na uniambie jina lako na niambie labda biashara leo iko vipi kulinganisha na jana. Na jana mlikuwa mmefunga, labda leo biashara iko vipi? Kwa majina naitwa Ubimbo Victor. Jana biashara ilikuwa chini, tulikuwa tumefunga though tulikuwa ndani. Hatukuuza, lakini ukikompea na leo angalau kuna moja wawili, but biashara generally iko chini kwa sababu hapa ukikuja huwa pamejaa kila mahali. Yeah. Labda wito wako ni upi kulinganisha na venye wanaazimio walisema hizi miungano zitakuwa zikiendelea kila siku kutoka siku ya Jumatano? Mimi kitu naweza sema tu maandamano unajua ni haki ya mtu. Kama inaweza kuwa peaceful ni vizuri, si ati mtu anaumia. Gathoni jetekeria ngoro ngithika yari muhuri biashara ungi mwena uyu hihi agikorwa agitwira maundu makihana atia na hihi ritana riake ni ririku kuona aingi ao mwena ni marakoretwo makiga. Labda mama utaniongelesha kwa dakika moja na utaanza na jina lako na niambie labda biashara leo ziko vipi? Mimi kwa majina naitwa Doris nikiwa mama Steve Shabab. Leo tunaona kama ni utulivu kidogo, lakini biashara bado iko chini, si kama jana. Lakini sasa ile kitu yenye ambayo tunaomba atuangalie, president atuangalie, kwa sababu sisi sasa watu kama sisi ni watu wa chini hasa la vile alisema, na tuko chini kabisa. Tunataka ajue tutakuwa namna gani. Ukiangalia mafuta iko juu, hii kazi yangu inatumika na mafuta. Ukiangalia mafuta iko juu, ukiangalia unga iko juu. Atuangalie kabisa, ajue atatuweka wapi. Watu ambao wanaandamana hawaandamani kwa kupenda, ni ile shida ambayo watu wanapitia, na watu wamefika mahali mpaka wakaona ni heri wachukue maandamano ndio tuone kama atatusaidia. Gathoni no agikorwo kiugira uguo niguo andu ahuri biashara mwena uyu maragikorwo makiuga magakiuga aria othe marathi makarurungana barabara-ini ti kwenda kwao indi ni gukorwo magitindekwo ni maisha. No uria ndagikorwo ndikira ni tugugithie tugiroraga itiro citiganite kana icigo citiganite thiini wa Naikuru ya ithwiro kuria ni kuo maandamano kana mirurungano ikoretwo ikinyita thinga kwa ihinda kuma kiumia kihitukite ona nginya ira niguo mirurungano irakoragwo na biashara irakire hinge guku
no gukire na mwego tondu turakiona biacara imwe ni cithiite na mbere na gukorwo ikihingurwo no ahuri biacara guku magikorwo magagithi na mbere gukorwo makiuga ati gutire na biacara njega kana matire baita marathondeka kumana na guoya wa mirurungano no gucokereria muthi wa umuthi eke gucokeria mwaro gathoni hiria kwa nwa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Otoguo wakiuga wa Njeri wa Kariuki ni ugugithie na mbere na gukihura muriungo kaunti-ini yo ya Naikuru ni ugukorwo gituhinyiria thiini wa mohoro-ini maitu maria mekurumirira uria gugeikaire mwena ucio kana hihi uhuri wa biacara ni ugicokereirie igana kwa igana. Tukiuma Naikuru tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria nao ahuri biacara hamwe na atongoria kaunti-ini no matafanetie mirurungano ya thayo magikumithia mirurungano iria ithaganitio ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga. Mwandiki witu Wahu wa Ngugi ni arakirumanirira na mururungano uyu ari kaunti-ini ya Nyeri. Wahu wa Ngugi okoro ni urakijigwa tukinyitanire nawe ugitumenyithie kana ugitucorere mbica njega ya uria gukihana mwena uyu. Nĩ ngatho mwari wa ng'ang'a na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri muthenya wa ira na muthenya wa umuthi ona thengia mirurungano ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩ na thayũ. Muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩrahanĩte ta gĩkwĩyumĩria no gũgakorwo gũkĩhorera. Maabithaa borithi no marathiĩ na mbere na kũra birigiceni itiganĩte gũkũ. Kumia muthenya wa ira nĩ marekĩrĩte road block cigana ũna ciĩngirĩro-inĩ na ciumĩro cia kaunti ya Nyeri na no marathiĩ na mbere na kũrora ngari iria iraingĩra kaunti-inĩ ya Nyeri. Ngari ta Nissan ngari ta Probox iria ciothe irakoragwo ikĩingĩria andũ nĩ irambaga kũrũgamio na makarorwo nĩ marĩ kuo thĩinĩ. No muthenya wa ũmũthĩ mbica ya muthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩhana mwĩroreri wa Kameme TV atongoria ndĩna atongoria matiganĩte na ahũri biacara akaunti ya Nyeri arĩa meyumĩrĩtie kuga matirenda gũkorwo na mĩrũrũngano ĩno na matirenda mĩrũrũngano ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanio gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndĩna seneta wa kaunti ya Nyeri wa Matinga na ndĩna atongoria matiganĩte ya gũkorwo ngĩaranĩria nao na ngwambĩrĩria na seneta kũrĩ na mĩario kana inyuĩ atongoria nĩ mũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũkiugaga Raila atige mĩrũrũngano. Hihi mũraga gũkorwo mũkĩhinyĩrĩria korwo agĩikio ngono nĩkĩ ona thengia gũkorwo mũkĩmenya nĩ ũratabania mĩrũrũngano ĩno? Thengi mũno Wahu nyambe njuge wa mbere ithuĩ tũrĩ a Kristiano na nĩ tũracirĩtie mũthuri ũyũ tondũ mĩaka yake nĩ thiangĩte tukona tutikwenda kũnyitĩra Ngai itemi no harĩa makinyĩte mena matha wa Ngai wa Karua ona marĩ guka na cũcũ rĩu nĩ tũkwenda thirikari tuge atĩ kahinda gaka hĩndĩ merũka nĩ gakinya tũgũtingĩhoteka atĩ andũ erĩ makũrũgamia bũrũri gũtuĩke ikonomi ya Kenya ĩrũgamaga nĩ ũndũ wa andũ erĩ na nĩkĩo ngwenda kwĩra William Samoei Ruto president na Rigathi wa Gachagua andũ aya onakorwo tũraugĩte tũrĩ a Kristiano tũtigane nao tũtigwĩtĩkĩra mathũkie bũrũri ũyũ na nĩkĩo tũkwendekithia nĩ manyitwo tondũ nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri na gũtingĩhoteka gũtuĩka atĩ mũndũ akiuga atĩ nĩ democracy yake kana nĩ constitutional right yake aratindĩka agathũkagia rights cia andũ arĩa angĩ. Nĩ twĩ Mombasa gũtinathio cukuru ira Nairobi gũtinathio cukuru ira biacara nĩ irũgamĩte na twarora kũrĩa Nairobi no biacara cia andũ marabunja magĩcinaga tona nginya bathi cia cukuru nĩ maracina. Angĩkorwo nĩ kũgũithia bei ya ngarama ya mũtũrĩre ndĩngĩgũithio nĩ gũcina bathi ndĩngĩgũithio nĩ gũthũkia indo ciene na nĩkĩo tũrenda kuga nĩ manyitwo maikio thĩinĩ kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ tũkuongithia no gũtingĩhoteka gũtuĩke andũ erĩ magũtũra manyitĩte bũrũri mĩgwate. Nĩkĩo tũrauga andũ aya ona korwo nĩtũgĩte tũkũmohera na njokeria andũ a Nyeri ngatho tondũ kwĩrwo kumĩrwo mũrũrũngano o nĩ maramenyire gũcukithia bei ya mũtũrĩre thĩ nĩ kũruta wĩra nĩ arĩa macokire mĩgũnda makĩhanda na nĩkĩo tũrauga ti kũthũkia indo ciene. Njokeria aikari a Nyeri ngatho tondũ nĩ ndathiũrũka taũni ĩno yothe ũguo magũrũ ngĩroraga andũ nĩ mararuta wĩra wega na nĩ moĩ mũbango ũrĩa twĩ naguo wa Kenya Kwanza mĩtũrĩre nĩ ĩgũcoka thĩ tondũ marima marĩa twakorire menjetwo nĩ tũgũthikathika. Ningĩ seneta going ahead kana mĩrũrũngano ĩno nĩ hapenaga thikũ ithatũ harĩ wiki hihi mũrabanga gũkorwo mũgĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ĩno rĩngĩ hihi nĩ yathira nĩ mũkũgĩa na ngeithie mũkwaranĩria kana gũgũthiĩ atĩa? Bata wa democracy thĩinĩ wa thĩ nĩ wahotwo ũgetĩkĩra nĩ wahotwo ũgeterera mĩaka ĩtano ũgoka ũgacaria gĩtĩ rĩngĩ. Gũtingĩhoteka harĩ itĩ ithathatũ ciathuranĩrwo kĩa MCA nginya kĩgũthioro kĩa president acio angĩ othe nĩ metĩkĩririe andũ atano no mũndũ mũtũrĩte o mĩaka ĩtano yathira no ĩcoka akauga ndana
hotwo na gutingĩoteka mũndũ ũmwe gũtũra nyitĩte bũrũri ũmĩgwate no nĩ tũraugire ithuĩ tondũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ tũgũthondeka watho wa kuga we wathondeka mũrũrũngano ũkaugaga kũrĩ barabara ĩrĩa ũgũthiĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩgũthũkio kũu we ũkagaramia na nĩ tũraugire nĩ tũgũthondeka watho nĩgetha na andũ arĩa angĩ matarenda mĩrũrũngano ona right yao ĩkorwo ĩkĩgitĩrwo tondũ tũtingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ Raila Amolo Odinga ambĩrĩirie na Moi agĩũka na Kibaki rĩu agĩũka kũrĩ Kenyatta handshake nĩ tũraugire gũtirĩ handshake tũkwenda tondũ tũtingĩtuĩka atĩ nĩ tũrĩthuranaga tũgacoka tũgaikara thĩ kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩkũganwo koguo handshake nĩ twerie William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ithuĩ ta andũ a Kenya kwanza tũtikwenda handshake under no circumstances. Thank you. Anita, thank you muno Senator. Anita, rĩngĩ woni waku wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere. Hihi ũmenye biacara nyingĩ nĩ irathũka, Wanjiku ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ ũrakorwo ũgĩcaba. Hihi thirikari kana inyuĩ ta MCAs agũkũ macinani. Hihi mũrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ĩno na mũno makĩria Nyĩrĩ tũtirĩ tũrona ĩkĩhanĩka. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrakorwo mũgĩ? Thank you muno Wahu. Nyambe njokerie andũ a gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩa Nyĩrĩ County ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao, gũthiĩ na mbere na gwĩka biacara ciao. Gũtirĩ ona kũndũ kũmwe tuonire andũ makĩrũrũngana, andũ no biacara mararuta na andũ nĩ metĩkĩrire kũrĩma na in fact thutha wa wiki 3 ithuĩ nĩ mbembe tũranjia kũgetha andũ makwanjia kũhũra mbembe na koguo njuge atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyĩrĩ County tũtingĩtĩkĩra gũthũkĩrio itũra rĩrĩ kana county ĩno itũ tondũ nĩ county tũthondekete na mbeca nyingĩ mũno tugathondeka mabarabara tugathondeka mathibitarĩ tugathondeka mabiacara tũtingĩtĩkĩra andũ maume na nja moke matũthũkĩrie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyĩrĩ County na tukera baba twaciarwo twakũra twatongoria wagĩikagia maiga tugauga tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũramwĩra na tũramũhoya na gĩtĩo aigua corokete mũno tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ tũtingĩtĩkĩra athiĩ na mbere gũtũthũkĩria bũrũri tukamwĩra atĩrĩrĩ tuhana ta mbeũ njĩthĩ atĩ tũramũhe kahinda kanini maranĩrie no ngeithi gũtirĩ mageithanirie na Uhuru wa Kenyatta agĩita rũta tũtigwĩtĩkĩra mageithanie na mheshimiwa rais witũ William Ruto amũthũkie ũrĩa athũkirie mheshimiwa rais witũ Uhuru wa Kenyatta koguo ngeithi gũtirĩ na gũtirĩ metha-inĩ nĩ maretirwo marie arauma metha-inĩ na andũ ake arauga rĩu arenda kũgaĩrwo nusu mukate tũramwĩra nuthu mukate gũtirĩ mũthenya wa mweri 9 wa August mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ acindire maina mheshimiwa Rigathi wa Gachagua magĩtũtongoria na nĩyo tũra support na tũkauga tũrĩ ta Nyĩrĩ County no wĩra na thayũ na matigatũrehere upus tondũ na ithuĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ. Thank you Anita. Reke njaranĩrie na Gladys. Wewe ũĩkaine na ũhoro wa ũkui wa ngari cia matatũ na tũtirĩ tũrona hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩkĩrĩte na ũguo atongoria marauga no mwendekithie Raila korwo gĩikio ngoro-inĩ mũtaikaria Nyĩrĩ na hũri biacara. Niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Gladys Nyawĩra wa Mũrege niĩ otoguo Wahu auga niĩ ngoragwo biacara-inĩ ya ngari cia matatũ nĩ gũkua tukuaga athii na ta rĩu nĩ kũrĩ mũthenya tũrarĩ na maandamano ma thayũ ithuĩ nyambe therie haha tũtiarũrũnganĩte nĩ ũndũ wa thirikari ĩno ya William Samoei Ruto ithuĩ twarũrũnganĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matũgomeire thĩinĩ wa sector-inĩ ĩyo ithuĩ tũtiarũrũnganĩte mĩrũrũngano ĩyo ya Azimio njuge tũhana ta andũ a matatũ ithuĩ gũkũ Nyĩrĩ tũtiranyitanĩra na mĩgomo ĩyo ithuĩ tũtiranyitanĩra na ũhoro wa gũthũkangia indo ithuĩ tũtiranyitanĩra na ũhoro wa andũ kũruta kũhũthĩra ciana cia yuthi mathiĩ magaikia mahiga nĩ tũrona kũndũ kũrĩa kũngĩ a yuthi marahũthĩrwo magathiĩ gũikia mahiga ona angĩ magacemania na ikuũ niĩ njuge hana ta Gladys kana ta ndũgamĩrĩire andũ a matatũ ithuĩ tũtiranyitanĩra na maũndũ ma Azimio na theria haha njuge niĩ ndarĩ wa Azimio no rĩu rĩrĩa niĩ twahotirwo nĩ ndetĩkĩrire nĩ twahotwo koguo no nginya njĩtĩkĩra tũ support thirikari ĩrĩa ĩrathana nĩ tondũ nani rĩrĩa ndĩrũgama gĩtĩ thurwo nĩ ndenda kũheo gĩtĩo njokerie seneta witũ ngatho ũgwĩtwo wa Matinga nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ arathiũrũrũka gũkũ akĩroraga kana kũrĩ na thayũ na koguo wa mbere nĩ aramba agatuonia ũtongoria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ a Nyĩrĩ nĩ tondũ matiraikia mahiga nĩ tondũ matiragiria andũ arĩa angĩ marute biacara tũhingũrĩte biacara citũ na tũrathiĩ na mbere na biacara na njĩra njega. Mwĩrori wa Kameme TV ũcio nĩ Gladys Nyawĩra akoragwo arũgamĩrĩire ũkui wa ngari cia mũingĩ kana ũkui wa ngari cia matatũ na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mbica ũguo nĩguo ĩhana maũndũ ũguo nĩguo mahana biacara nĩ ĩrathiĩ na mbere wega
kumia muthenya wa ira gutire biacara ira hingwo ati ni undu wa mirurungano kana kundu kuraikio mahiga kana undu uriku no kire kirathie na mbere atongoria nginyagia muthenya wa ira gicuni kia bunge kia Mathira atongoria ni maracemanitie gukorwo makihura ona magiteithiria mavitha borithi kuhura virigiceni na kuona gutigirira ati ni kwagia na thayo na koguo kaunti-ini ya Nyeri maundu ni mega na nitukorwo tukiaraniria nao angi na ni undu wa mathanya bejokie mwaro studio tukorwo tukiaraniria nao ni undu wa hwaini tumenyithie Miruru wa Kameme TV uria woni wao ukorwo hana na kumagia na kaunti-ini ya Nyeri kwa ihinda riri gwambe gucokeria mwaro studio kuma ko kaunti-ini ya Nyeri muhuri wa kwa Bicetago James Maina aindisago wahu wa Ngugi mwaro ni waku Gathoni wa Ng'ang'a. Ngatho nyingĩ wahu wa Ngugi nĩ gwĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikaire kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa wagĩtũmenyithia mũingĩ kana gĩcunjĩ kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ magĩtabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩkũmithia mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Riboti ĩyo kuma Nyeri nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mbere kĩa ndurumeni matũra-inĩ. Ndũgaĩtĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kia mohoro gitau ndugathi kuraihu.